Matongoretio nĩ Khadija Theuri ũrĩa nĩ mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Mwamko Mpya, maugĩte Kinyua arĩ mũborithi werutĩire wĩra-inĩ wake kũrĩa agũtũra aririkanĩtwo nĩ kũhotomia ciĩko cia wĩkinaĩ mwena wa Embakasi na Mukuru kwa Njenga. Agĩũka gũkũ andũ matiaumaga nja thaa 11 cia kĩroko nĩ gũtemangwo na gũkũ reri makambuni nĩ gwatuagwo na ikara gũkũ mĩaka ĩyo 6 nĩ ahotete kũnina ũkora. Theuri nĩongereire kuga atĩ nĩakaheana mbathi 10 kũrĩ andũ a Embakasi arĩa othe makenda gũthiĩ mathiko ma Kinyua kiumia gĩkĩ, kũrĩa orĩtie Akenya kũheanaga gĩtĩo na arĩa maikaranagia nao. Ohoe andũ makorwo mena wendani na mende bũrũri wao. Civil servant yao na arĩa mararangĩrwo nĩ thirikari ĩyo, tondũ gũtarĩ ũguo ĩcoke ĩrore thĩna wa mbara na ikuũ ici ũroneka nĩkĩ. Oho nĩorĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra nĩguo matigecirie kwĩingĩrania na wĩkinaĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Bũrũ. Handũ-inĩ.